Dadatu Gai ithe arogocwo Gai ithe arogocwo Ona Jesu mũrũwe Na Ngai Roho Mũtheru Ũtatũ wa Ngai ũmwe Mũgocei mũinĩrei nginya mĩndĩ na mĩndĩ Kristo mũtwe ndiagocwo Niwe watũthambirie agĩtũkũra mehia-inĩ tũthamakage nake Mũgocei mũinĩrei gatũrũme ka Ngai Mũthamaki wa araika na mũtwe wa kanitha mũnene wa iruka ciothe na wa igũrũ na thĩ ĩno arokumio Jesũ we mwene riri araika mamũinagĩra rwĩmbo rũtagathira indo ciothe ciũmbe ciake gocai rĩĩtwa rĩake kũngũyai mũnene wa thamaki Nĩtwagũtĩa Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũrehe mũthenya ũngĩ nyũmba ĩtanĩrĩte rĩĩtwa rĩaku. Na nĩtwakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ tũgũtungata. Tũhe wega waku na tha ciaku. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka mareri na ũgooci kũrĩ we. Ambanĩra ithuĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa gatatũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngwenda kuoya mweke ũndũ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩtanĩrĩte rĩĩtwa rĩa Ngai. Mwathani ũcio aromwĩka wega, aromũhe riri wake na thayũ wake. Aretĩkĩra ũtungata ũrĩa tũgũtungata hĩndĩ ĩno na tũtuĩke kũrathimwo nĩwe tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Tembũrangai nguo cianyu no mũtigatembũrangai ngoro cianyu no mũtigatembũrange nguo cianyu. Mũcokerere Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha, ndahiũ wa kũrakara nĩ igũrũ nĩ ũtugi. Ningĩ nĩakiranagĩra aiguithania ũũru. Tha ciumaga kwĩ Mwathani Ngai ithe witũ tondũ nĩtũmũremete na tũkaga kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa twathĩte. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩtũkwĩra andũ aingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ moimbũrage na tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horu cinyĩti na ningĩ na ngoro ihera na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kũherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na tha ciake itangĩgereka. Na kũngĩtuĩka atĩ twagĩrĩirwo tumbũragĩre Ngai mehia maitũ nyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria twĩkayo hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte hamwe tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũgwatĩte moimĩte moko make. Ningĩ kũmũgoca mũno twatwa nĩ gwĩka na ningĩ ũthikĩri ũhoro wake mũtheru mũno. Ningĩ kũmũhe maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro the na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai igũrũ. Tũikare thĩ kana tũturie maru tũkĩhoya ihoya rĩa kwĩnyihia tũkiugaga twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno nĩkũhĩtia twĩtĩkie raku tũgatua ta mbũri ciĩhĩtie tũmĩre maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio twĩhĩtie maathani maku matheru kĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ndona wa Jesũ Kristo Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra ũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwĩ no wenda atige waganu wake atũre muoyo. Ningĩ wahire ndungata ciake hinya na watho nĩgetha imenyithie ciira andũ arĩa maherete na marĩ makirwo mehia mao no okiragĩra na akeheria mehia marĩa othe maherete na manare metĩkĩra wake mũtheru matarĩ mathangania. Nĩ ũndũ ũcio tũkĩmũthaithia atũme twehere na mana twehere wake mũtheru
nigetha maundu maria tugwika hindi no mamukenie na ningi atume matuko maito maria matigaire matuike magire matheru nigetha ritwa ria matuko maito mathira tukona gukena gutathiraga ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ihwa ria mwathani ithe witu ri iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke uria wendete we ni wiko guku thi turia wiko ku iguru utio muthi cia utuigana na utwere mehia maitu turia ithu tuherera matwihagia ndugatwe magerio-ini ututhamaki uthaku rukugoshwo tene na tene amen. Mwathani tumurairo moshito mwathani tumurairo moshito kanitha mwathani tumurairo moshito Ngai wa gutuhonokia ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru. Ithenya ria koina the night tuheo rwimbo namba 300 memwe nyendaga guthoma rugano rwa ndungata nene ya Ayubu. Nyendaga guthoma rugano rwa ndungata nene ya Ayubu yoimbũrire na kanua kayo ikiuga mũkũri wayo emuoyo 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 Jesu emuoyo emuoyo Jesu emuoyo nikio ndĩraina tondũ emuoyo rĩrĩa mathĩna maingĩhire Ayubu ndorirwo nĩ hinya athire na mbere kũũra mũkũri wake atũũraga emuoyo emuoyo Jesu emuoyo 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 Jesu emuoyo emuoyo Jesu emuoyo nikio ndĩraina nĩ tondũ emuoyo we nawe wahota kumbũra wĩgatagatĩ-inĩ ga thĩna wĩtĩkia atĩ Jesu emuoyo tweherere mehia tũmũcokere emuoyo Jesu emuoyo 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 Jesu emuoyo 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 Jesu emuoyo nikio ndĩraina nĩ tondũ emuoyo athũri hamwe na tũmĩa anake hamwe na airĩtu na twana tuothe twĩtũire tuge hamwe Jesu witũ emuoyo emuoyo Jesu emuoyo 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 Jesu emuoyo emuoyo Jesu emuoyo nikio ndĩraina nĩ tondũ emuoyo. Tũrũgamĩte ũguo tũgũthomera ciugo cia Thaburi. Ciugo cia Thaburi cikuoneka Thaburi 77 kwanjĩrĩria kamuhari ka mbere kinya kamuhari ka 20. Nĩ Ngai ngũkaĩra ndĩmũiguithie mũgambo wakwa ĩni mũgambo wakwa nĩ Ngai ngũiguithia nake no akĩndegere gũtũ. Mũthenya wa mĩnyamaro yakwa nĩ Mwathani ndakĩrongoririe guoko gwakwa kwaraire kwarĩtwo na gũtiregere ngoro yakwa ĩgakĩrega kũhorereka. Ndenda kũririkana Ngai ngaigua ngĩtangĩka. Ndageria kwĩheana na ngoro roho wakwa ũgakĩaga hinya. We wagiragia imone cia maitho makwa hingĩke. Ndanyamarĩkaga o mũno ngakĩremwo nĩ kwaria. Ngĩgĩtarania ũhoro wa matukũ marĩa mahĩtũku mĩaka o ĩrĩa yarĩ ya tene. Ngĩririkania ningĩ ũrĩa ndainaga ũtukũ na
na ngeikara ongeheaga na ngoro roho wakwa ugigicurania muno. Ngikiyuria Mwathani ri ahota guteana mindi na mindi, ithe ndari hingo agacoka gukenanira ringi. Utugi wake no wa muhuku o kuhuka kinya tene na tene. Uge wake aga ugutura utahingite nginya njiarwa na njiarwa. Murungu ri ni kuriganirwo ariganirwo ni uma andu wake na kuhingiria ahingiriirie matha make ni undu wa kurakara. Nginya ngeya kuga atiri uyu ni wega hinya ndinaguo. Ngacoka kuririkana miaka iria ya guoko kwa ucio wi iguru muno. Kwiririkania ni ngwiririkania mawiko ma Jehova, amu ngwiririkania maundu maku ma kigeganio maria wekaga tene. Gwirurumia uhoro wa uria ucio waku, uhoro wa wira ucio waku wothe, mikireo yaku ndikihehe uhoro wa uria utari. Njira iria ugeraga we Ngai no ya utheri-ini. Ni Murungu uriku ukiri munene ta Ngai? Weri niwe Murungu uria wikaga maundu ma kigeganio, ni umenyithanitie hinya waku thiini wa irindi cia thi. Guoko gwaku ni gukura wakurire kirindi giaku nakuo, o ciana cia Jakubu na Jusufu. Mairia-ini nimakuonire we Ngai. Mai macio nimakuonire makiigua guoya kuu kuriku gugikiiganana. Matu maku magiturura mai ofo kuigoro ni kururuma kwarurumaga. Migwe yaku nayo ikirathukanga. Mugambo na ngoa ciaku ni kihukanio-ini wagambagira. Heni igakimurikaga mabururi. Thi ikirika guthingitha, ona gutetema igitetema. Njira yaku ni iria-ini yagereire, mirigo yaku igathira o kuu mai-ini macio maingi. Namo makinya maku matingia twirikire. Watongoririe kirindi giaku ta uria ruru rutongoragio, ugitwara na moko ma Musa na Haroni. Ithe witu arogocwo ona Muriu ona Roho Mutheru, o toria gwatari kiambiriria na uria gutari riu na uria gatuika hingo ciothe tene na tene. Amen. Tuikare thi. Kiugo giaku Ngai gitoraga na hinya, nikio gitongoragia aria metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Nario ithomo ritu ria mbere ni riria turarora mweri uyu wa mugwanja, kiria tukoretwo tugithoma na kiumia kio muthi kia mwico-ini kiambiriria 2 o hau 1 tukinya 17. Namba cia kuona na ihenya ni namba 2. Genesis chapter 2.
iguru na thi gugikirika o kurika ona mwaranirie wa uingi wothe wakuo niguo muthenya wa mugwanja Ngai agikorwo arikitie wira ucio wake arutaga wa ubi ninge muthenya ucio wa mugwanja wira ucio wake akihuruka atiganite na wira wake wothe ucio arutaga wa ubi na riri muthenya ucio wa mugwanja ri Ngai akiurathima akiwamura ni undu muthenya ucio niguo ahurukire agitiga wira wake wothe uria we Ngai arutite wa gutuma indo igie ona wa guciumba kiu nikio kihumo kia iguru na gia thi riria ciatumirwo igie kuo o muthenya uria Jehova Ngai ombire thi na iguru na hindi iyo thi ndiakoretwo igite kamuti ona kamwe ga githaka kana gakamera kahuti ga githaka ona kariku amu hindi iyo Jehova ndoireirie thi mbura ona gutiari mundu wa kurima mugunda no riri ni kibi kiambataga kiumite na thi gikaihugagia thi iguru o haria yakinya nake Jehova akiumba mundu na rukungu rwa thi agicoka akimuheherera mihumu ya muoyo na maniuru na marima ma iniuru nake mundu ucio agituika mundu wi muoyo naguo mwena uria riua rirathagira Jehova agithondeka mugunda muirigire o kuria gwetagwo Edeni na akiuhanda na niho aigire mundu ucio ombite naguo tiri Jehova Ngai agituma umere muti o wothe wa kwendeka ukionwo na uria mwega wa kuma irio naguo muti wa muoyo ukagia o mugunda ucio gatagati ona muti wa kumenyithania wega ona uru na ni kwari ruwi rwaimite kuu Eden rwa kunithagiria mugunda ucio mai naguo roimaga hau rukagayukangana rugatuika socokere hau na kwari ruwi rwaimite kuu Eden kuu Edeni rwa kunithagiria mugunda ucio mai naruo roimaga hau rukagayukangana rugatuika rwa mimero ina ritwa ria uria wa mbere ni Pishoni na ucio niguo urigiceirie bururi wothe wa Havila kuria gwi thahabu na yo thahabu ya bururi ucio ni njega ninge kou no kuri kindu kiria gitagwo Bedora na muthemba wa ihiga uria witagwo Oginithi na ritwa ria ruwi rwa keri ni Gihoni na riu niruo rurigiceirie bururi wothe wa Kushi na ritwa ria ruwi rwa gatatu ni Hidekera na riu niruo rugereire bari iria ingi ya bururi wa Ashuri na ruwi rwa kanari ni Farati nake Jehova Ngai agitwara mundu ucio ombite akimuiga mugunda ucio wari kuu Eden aurutagire wira na oikaragie nake Jehova Ngai agiatha mundu ucio akimwira atiri muti o wothe uria wi mugunda uyu ri ni urekereirio uriage no riri muti uria wa kumenyithania wega ona uru ndukana urie nigukorwo muthenya uria ukauria no gukua ugakua giki nikio kiugo kia Ngai ni ngatho kuri Ngai turugame na iguru tuheo rwimbo nigetha twari kuigwa ithomo ria keri tuheo rwimbo nigetha tuigue Yesu we unyendete rwimbo namba 35 26 Yesu we unyendete nigurira hariwe riria bara inene nowe wakuhonokia ithabaru-ini ciaku niĩ
goco kanitha. Ithomo ritũ rĩa kerĩ kuma Petero wa mbere mũrango wa 4 na tũranjĩrĩria mũrango wa 7 kamuhari ka 7. Petero wa mbere 4 twanjie hau 7. No rĩrĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mũrĩ na ũũgĩ wa ngoro mũterigĩtwo, nĩgetha mũhoyage Ngai wega na gũkĩra maũndũ mothe. Tũũrai mwendanĩte o kwendana inyuene, nĩ ũndũ wendani nĩguo ũhumbagĩra mehia mothe. Ningĩ tuganagai inyuene mũtekũng'ong'ora, o ta ũrĩa o mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai-rĩ, tungatanagĩrai oro ũguo na mũrĩ aramati ega a wega wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ. Mũndũ angĩkorwo akĩaria-rĩ, nĩ arie ta arĩ ciugo cia Ngai ekũheana, na mũndũ angĩkorwo agĩtungatanĩra-rĩ, nĩ atungatanĩre na hinya ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, nĩgetha Ngai akumagio maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Nake nĩwe ũgũtũũra ena riri wa wathani nginya o tene na tene. Amen. Endwa akwa, tiagagai kũgega nĩ ũndũ wa thĩna ũtariĩ ta mwaki ũrĩa ũkirie kũmũkora, ũtuĩke wa kũmũgeria ta arĩ ũndũ ũkũmũkora ũtarĩ wa ndũire. No rĩrĩ kenagai kuona atĩ nĩ mũgwatanĩire na Kristo kũnyarirĩka gwake, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa riri wake ũkaguũranĩrio mũgakena o mũgĩcanjamũkaga. Ũkena-rĩ nĩ inyuĩ mũngĩrumwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Kristo, nĩ ũndũ wa Roho ũrĩa mwene riri, o we Roho wa Ngai aikaraga igũrũ rĩanyu. No rĩrĩ wĩmenyererei atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanyu ndakanae kũnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũũragani kana mũici kana mũgeri ngero, ona kana mũndũ wa gũtonyereria maũndũ-inĩ mene. Ĩndĩ mũndũ angĩnyarirwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũkristiano-rĩ, nĩ atige gũconoka. Wega-rĩ nĩ ũkiumage Ngai o ũrĩa atuĩtwo rĩĩtwa rĩu. Tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa nginyu cia cira wambĩrĩirie gũtuĩrwo andũ a nyũmba a Ngai nĩguo ũngĩambĩrĩria o kũrĩ ithuĩ-rĩ, kaĩ arĩa maremete ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai makarigĩrĩria na ituĩro rĩhana atĩa? Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoirio honokio, akĩhonokia mũnyendi ũcio Mũrũ wa Ngai. Haleluya, Mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa akĩhonokia mũnyendi Mũrũ wa Ngai. Twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo tũkiuga: nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩ mũitetũ wa Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinya hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, na ya tatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acire memo na makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, ũguo kanitha mũtheru mũkatholiki, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kwĩhĩrwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Rekei tũhoe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ mothe. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Igo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai.
Neryo dimu twaragira mavataro makwa mothe riria riothe dina kieha nyanyamaruraga ngoro gahaturo mathinaine geterera munokia. Umuthi ni muthenya wa kiumia wa inana thutha wa utatu, na riri niryo ihoya. Ngai we ikara kuria gwaku gutugiru gwathaga maundu mothe maria me iguru na thi. Twaguthaitha tweri maundu maria mothe mangituika uru, na utwe maundu maria mangitikirika ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuhoe mwathani getha tuhe thayo wake. Ngai we kiumo gia thayo na wendaga andu maiguane, na tungikumenya no gituma tuone muotaga thira. Ninge wira waku nduhana ira ukombona hanini, tugitire ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ. Ningĩ nĩgetha tũgĩtĩka kũhakwo nĩwe, tige gwĩtigĩra hinya waku othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na wotũraga tene na tene, na wotũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka marĩkwo ta ũrĩa ũrĩatha, ningĩ twĩka marĩa mageria mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũgũcoka kũrũgama na igũrũ, tũrũgame na igũrũ ithuothe, nakĩo gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca mwathani moke matongorie tũmũgoce mwathani, tũmwambarari mwathani, tũmũcokerie ngatho, tũmũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ, ma bũrũri witũ, ma kanitha na ma andũ arĩa mena thĩna. Tugoca Ngai witũ, tũhũre haici tũinĩre mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ macio atĩkĩte ma magegania. Niĩ ndĩngwenda Ngai ũmenyage, ndĩkenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo ndakwa nĩwe waheire, Nĩwe ũgĩ
ngatho tondu twi mweri wa mugwanja no rekeire guthira na Ngai ni akuigite ho muoyo akaiga ciana ciaku muoyo na agaguturia muoyo ikaba tu kwira Ngai ni wega Yofa Ngai ni twagutia rushini rwega rwa umuthi ni twoka gukwira ni wega na ni wagiriire Ngai gutire Ngai ungi uhona tawe ona gutikagia ithe witu ithuĩ aya twĩ nyũmba yaku gũka gũgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũratũririkanirie nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ ihinda rĩa gũkwĩra nĩ wega ti ihinda rĩa gũteta Ngai ithuĩ aya tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhona tawe ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ twakũinamĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa mĩciĩ itũ Ngai nĩ thengio igũrũ rĩa mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete Mwathani nĩ ũtũhete mĩciĩ ya magegania Ngai tũgagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe ciana nĩ gũtũhe athuri Mwathani ona kũheana atumia mĩciĩ ĩno Mwathani nĩ thengio Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa Baba nĩ twakũinamĩrĩra Ngai thengio ithe witũ igũrũ rĩa kanitha waku Mwathani Ngai witũ gũkũ nĩkuo tũkaga kwaũrĩrwo mĩrigo Mwathani gũkũ nĩkuo tũkaga kũrehe mabataro maitũ Ngai Jehova nĩ thengio tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria Ngai twagwĩta Baba nĩ ũtũiguaga Mwathani nĩ watuonirie gũgwĩta no ũgatũigua Mwathani nĩ thengio igũrũ rĩa andũ arĩa othe mokĩte gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio nawe Ngai ũrĩa wothe wĩingĩrire nyũmba ĩno yaku ndakuma ũguo Mwathani harĩ kĩrĩa tũharĩrĩirie ngoro-inĩ citũ Mwathani nĩ tũkuma na kĩrathimo gĩaku Baba nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai ona gwata bũrũri witũ Mwathani nĩ twakũnengereria bũrũri ũyũ Mwathani no mũcaya na mũkayo Mwathani ũrathikĩrĩria matũ-inĩ maku Ngai nĩ tũngĩhera mehia na mahĩtia ma bũrũri ũyũ Mwathani tũiguĩre tha Baba ndũgatũkirĩre Ngai tũthikĩrĩrie Baba itũ tũgĩgũkaĩra na tũgĩkwĩra Ngai Jehova tũiguĩre tha Mwathani igua tha tu Baba igũrũ rĩa aciari Ngai nĩ marakaya igũrũ rĩa ciana nĩ kũnyua Mwathani ciana nĩ ikuire nĩ njohi iria cirarerwo Mwathani Ngai witũ tũiguĩre tha Baba ciana ici twacietie nyũmba-inĩ yaku Ngai twacietia ũthamaki-inĩ waku Mwathani ciana ici twacirerire tũgĩcirehe nyũmba-inĩ yaku Ngai rora ngoma manangĩte Jehova maiguĩre tha Ngai ũmarehe nyũmba-inĩ yaku Baba ũrauga nyũmba-inĩ yaku ĩna wĩra mũingĩ mũno Ngai aruti nĩo gũtarĩ Baba Jehova nao aya mararehe njohi ici Ngai-rĩ Ngai ndũkĩmahe wĩra wa kũruta Ngai na githĩ gũtirĩ mawĩra maingĩ Jehova mangĩruta tiga kwendia njohi cia kũraga athuri na ciana Ngai ona ndawa cia kũrebia iria ciroraga ciana Ngai ona ikoraga atumia ona athuri Ngai Jehova tũiguĩre tha Baba tũiguĩre tha twĩ ta aciari Ngai nao arĩa marahakwo igũrũ rĩa njohi ici Mwathani makoya mahaki nĩgetha citikanangwo Ngai Ngai maririkane no makanie Ngai maririkane tu Ngai no makanie Baba nĩ tũretia ciana citũ ũthamaki-inĩ waku Ngai nĩ wega igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai twetiganirie harĩ we Ngai tũkĩmenyaga atĩ ona marĩa tũtakũrĩtie Ngai nĩ tũĩ kũringĩ me mathibitarĩ-inĩ Ngai mena mĩrimũ ĩtiganĩte Baba harũrũka thibitarĩ ici Ngai ũhutie mũndũ harĩa arwarĩte Ngai ũcokie mahonie Ngai ona angĩ marwarĩire mĩciĩ Ngai angĩ nĩ aciriki ona nĩ maremirwo gũka nyũmba-inĩ yaku maririkane ithe witũ wa igũrũ maiguĩre tha Jehova na nĩgetha macoke gũka nyũmba-inĩ yaku nĩ thengio igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai twetiganĩria moko-inĩ maku Ngai macio mena hinya na ũhoti wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahana gũcokia ngatho Amen. Kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya hinya mũnene thakame
ine ya Jesu. Tukuria mena gicunjĩ gĩa 10 arĩa mena pila na arĩa magĩkorwo mena gĩcunjĩ kĩa nĩ ũndũ wa retirement ya mũtungatĩri rĩu moke nĩgetha marehe indo ciao. Kwĩna hinya mũnene thakame arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mena pila arĩa mena gĩcunjĩ kĩa retirement ya mũtungatĩri. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya indo ciothe Ngai nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku. Nawe Ngai nĩ onengeragĩria mũndũ indo nĩgetha atuĩke mũramati wacio. Na rĩrĩa wamũnengereria Mwathani nĩ ũmwĩraga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ, nacio ituĩke hingũro ya kũhingũra irathimo ciaku cia igũrũ, ningĩ weheri cianangi nĩgetha andũ acio maikare na thayũ waku. Na ũkoiga ngeriai muone ngũmwĩkĩra kandi kũmũhingũrĩra ndirica icio. Kũrĩ Mwathani arĩa ũraheire nĩ moka haha mena gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa icio Mwathani ũramahete makĩamũra nĩgetha makĩrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku na ikũmbĩ rĩaku. Na nĩtwahoya Mwathani nĩ ũgwĩtĩkĩra gũcirathima na nĩgetha Ngai ituĩke hingũro ya kũhingũra irathimo nyingĩ kũrĩ acio moka nacio, na nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mwathani magakorwo na ingĩ nyingĩ iria ũkũhingũra ndirica ningĩ ũmeheri cianangi, monage wega waku na ũtugi waku, na ciĩgĩthiĩ ũtungata waku kanitha ũkũrĩa ũngĩcitũma gũkũ na nja, rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na okumio na andũ matuĩke a kũrathimwo. Kũrĩ moka Mwathani na gĩcunjĩ kĩa pila ĩrĩa Mwathani mũndũ ehĩtire nĩ ekũruta nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere na ũkũria wa kanitha ũyũ, wĩtĩkĩre Ngai gũciamũkĩra igĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio, na nĩgetha Mwathani Ngai ithiĩ ikarute wĩra ũcio ũrongoreirio wa gũtũma mawĩra marĩa tũkwenda gwĩka thĩinĩ wa kanitha marĩkĩrĩre. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ ona wa mĩhĩtwa yehĩtirwo Mwathani rĩrĩa Mwathani kwanĩrwo kwĩna retirement ya mũtungatĩri, na Ngai o mũndũ akĩigua mũgambo na akĩoya jukumu ĩyo, arĩa Mwathani makoretwo makĩrehe Mwathani o mũthenya wa kiumia. Na rĩu Mwathani aya moka mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima na wĩtĩkĩre Ngai kũmakinyĩria wendo wao nĩgetha makahingia runo rũrĩa Mwathani rwĩ mbere yao, nĩgetha Ngai ithe witũ mũthenya ũcio wa retirement ya mũtungatĩri Ngai magakenerera makĩona ũtungata waku. Rĩu wĩtĩkĩre kũmarathima, ũrathime indo ici Mwathani, na harĩa ikũigwo Mwathani cieteirio ũhoro ũcio Mwathani, we wĩkĩrĩrwo Mwathani. Kũmaririkania maĩ matikanoge gwĩka wega nĩ ũndũ Ngai ithe witũ wa igũrũ arĩa matanogaga Ngai nĩ ũmekaga maũndũ manene. Rĩu Mwathani twamarongoria kĩrathimo gĩaku aya othe a gĩcunjĩ gĩa 10 a pila ona gĩcunjĩ kĩa retirement ya mũtungatĩri, Mwathani mamũkĩre no marathime, na harĩa ciima Mwathani wongera ingĩ nyingĩ nĩgetha monage nyingĩ, matikanage ciao, matikanage cio ũtungata waku. Na rĩu nĩtwakĩmarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, amen. Kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna ũtoria mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Rĩu tũkũria arũme othe me thĩinĩ wa nyũmba ĩno moke nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Arũme othe arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩno moke nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. All the men in the house, all the men in the house moke nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Arũme othe moke nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo. Hallelujah.
Mukirai Moeto ne Jesu Moe mati monango Notorie shaitani Okere wake guo Oya Vie na oshaba motwa retone Jesu no mukahotane arome mai haha mbere oraikara thi nĩekũndongoria mwathani nĩekũndongoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia na niĩ nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie rĩmwe ndĩmathĩria-inĩ na rĩngĩ ndĩmatherio-inĩ ariũkaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie ingĩnina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandongoria nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana mwathani ũndongoragie nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie atumia othe moke magoce Ngai na rwĩmbo atumia othe moke magoce Ngai na rwĩmbo atumia kuma harĩa kĩambĩrĩria
thabu na kũrĩ wetha. Arũme hũrĩrai atumia rũhĩ. Acia Karuri nao moke magoce Ngai na rwĩmbo. Timu ĩyo yumĩte Karuri. Timu ya Karuri moke magoce Ngai na rwĩmbo.
tukite kurehe mami wa Wimi ika twikara wiki ani tuina kwaya na karuri na Ngai amurathime tugithi na mbere. Tarekei twende ndungata cia Mwathani tuciroboyage nacio citũtungate Ngai nĩarĩtũrathimaga twĩ ithuothe. Rekei twende ndungata cia Mwathani tuciroboyage nacio citũtungate Ngai nĩarĩtũrathimaga twĩ ithuothe. Wamũrĩirwo wĩra ũyũ nĩ Mwathani agĩgũtũma mũgũnda-inĩ wake agĩkũhe wĩra nĩguo mũtungate tũrĩrũru mũgũnda-inĩ wa Mwathani. Rekei twende ndungata cia Mwathani tuciroboyage nacio citũtungate Ngai nĩarĩtũrathimaga twĩ ithuothe. Nĩ kũrĩ mangĩendire kũruta ĩndĩ Ngai akĩona nĩwagĩrĩire agĩkũhe meciria ma gũtungata wĩ mũrekio ruta wĩra ũyũ na kĩyo. Tarekei twende ndungata cia Mwathani tuciroboyage nacio citũtungate Ngai nĩarĩtũrathimaga twĩ ithuothe. Ndũkarore na thutha werora mbere igai rĩa wĩra waku nĩũkarĩona. Mũhũrane na mahinya ma Shaitani rũrũ-inĩ rũu ũgagũkinyia kwa Ngai. Tarekei twende ndungata cia Mwathani tuciroboyage nacio citũtungate Ngai nĩarĩtũrathimaga twĩ ithuothe. Rekei twende ndungata cia Mwathani tuciroboyage nacio citũtungate Ngai nĩarĩtũrathimaga twĩ ithuothe. Amen. Amen. Thank you. Ngai amũrathime. Choir.
Thank you very much choir. Ngai amurathime. Tori church wode ni oke atunyite ogeni. Tucoe twanĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. God is good all the time, and that is wow. Marĩtwa makwa tagwo Johnson Kĩnuthia Cudi, maina manengeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ athuri a kanitha inyuothe mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩria ndĩmũnyite ogeni inyuothe harĩa mũndũ aimĩte, mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru agĩtũteithia. Twakinya hau nĩ twendaga kũmenya kana tũrĩ na ageni kuma nja ya Palace, etha marũgame na igũrũ tũmahe kamweke matũgeithie na ithuĩ tũmageithie. Ageni kuma nja ya Palace, mũndũ ũtarĩ wathoma na ithuĩ, kindly rũgama harĩa ũrĩ atũkuona. Hena mũgeni harĩa ũguo thutha people, hena ageni tano ũguo, na twĩna ageni angĩ me haha na acio nĩ twaigua kũrĩa moimĩte, na twĩna ageni hakuhĩ tatano. Gwĩciria nĩ megũka nĩ tũkamahe rwĩmbo ndikũmenyete nĩ aingĩ a kuma kũrĩa Gĩthima, gwĩciria nĩ timu ya kuma Gĩthima. Arĩkia nĩ mũkũheo rwĩmbo kamwanya mũke mũine. Mwatuĩka nĩ mũkũgĩa na kamweke gũka haha, koguo ikarai thĩ na muoka nĩ tũgũkĩmenya kũrĩa mumĩte. Ata itũ na andũ aitũ moigue inyuĩ mũrĩ ageni, o rĩngĩ twamũnyita ũgeni handũ-inĩ ha kathuri na kanitha ũyũ wothe, moigue nĩ tũgũthoma na inyuĩ na nĩ mũkũrathimwo ona ithuĩ tũkĩrathimwo. Kei tũmahũrĩre rũhĩ ageni acio mokĩte. Mũkage kaingĩ, kanitha ũyũ wĩ njĩra-inĩ na nĩ twendete ageni. Kei tũigue kĩo maũndũ ma mũciĩ kuma gwĩ secretary witũ, makobi kwake. Na aneo maiki ĩngĩ, maiki ũyũ ndĩraiguĩka wega, nĩkĩĩ Kĩnuthia maiki ĩno yeka na ici manjega, mũhe maiki ĩngĩ, maiki ũyũ ndĩraiguĩka. Hello. Kanitha nani ngwenda kũmũgeithia na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rũcinĩ. Bwana asifiwe. Marĩtwa nĩ ũndũ wa ageni acio othe aitũ nĩ John Mĩgwe, na nĩ ngũmũmenyithia maũndũ marĩa me mbere itũ. Mũthĩ arĩ mweri 26 ũyũ wa mũgwanja, nĩkĩo kiumia kĩa mũthia wa mweri ũyũ ũrĩa tũratongoragio nĩ theme ĩyo ĩraragia ũhoro wa mazingira na kazi na afya. Tukwambĩrĩria na kuma desk-inĩ ya mũtungatĩri area dean. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho, tũgũthiĩ na mbere tũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoretwo mũkĩrutĩra indo cianyu, kũheana indo cianyu arĩ pillars, icunjĩ cia 10 ona mĩhothi ya kwĩyendera a Kristiano. Nĩ tũgũcokia ngatho na mũno nake Ngai athiĩ akĩrathimaga wĩra wa moko manyu na mũtikanoge nĩ gwĩka wega. O ũndũ ũmwe ona arĩa meĩkĩrĩte mũrigo ũcio nĩ ũndũ wa retirement ya our area dean, kuoya kandi ĩrĩa tũraheana iheo citũ nayo, tũgakĩririkanio na tũgathiĩ tũkĩragwo tũthiĩ tũkĩhingagia ũndũ ũcio, nĩ ũndũ nĩ wega gwĩka ũguo, ona ithuĩ tũtungate ndungata ĩyo ya Ngai nĩ ũndũ wa mweke ũcio ararĩ naguo aratũtungata mĩaka ĩyo. Koguo mwamũkĩre ngatho arĩa mũthiĩte mũgĩcokagia kandi icio kana kũheana gĩcunjĩ kĩanyu. Twacoka nĩ tũraririkanio nĩ ũndũ wa hihi a Kristiano kana mũkristiano ũngĩenda gũcokio gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani, korwo nĩ waigĩrĩirwo moko, kana ona angĩ nĩ makoretwo makĩũria ũhoro wa kũigĩrĩrwo moko, no mũthiĩ mũkĩharagĩria, na arĩa mangĩkorwo maigĩrĩirwo moko na no mende gũcokio gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani, no mũke muone athuri a kanitha, na o ũndũ ũmwe na arĩa mangĩenda gũkorwo makĩamũkĩrwo kanitha-inĩ ũyũ makoretwo marĩ ageni aitũ. Maũndũ macio mothe
wabici ya athuri a kanitha ona ya area dean nĩ hingũre, no ũke wonwo onawe ũmenywo ũhoro waku. Maũndũ macio mangĩ ngwatanĩro cia matũũra maitũ cigathomwo ta ũũ. Mũthenya wa Jumaine tũramenyithio ithuothe ngwatanĩro citũ tũgathoma itũũra rĩa Kagondo kwa mũthuri ũrĩa ũrahurũkire wĩtagwo William Mũnyui wa Kĩrimũ, nĩ okũrĩa Kagondo kĩanda biũ. Nĩkuo tũgathoma ithuothe mũthenya wa Tuesday kwambĩrĩria thaa 9. Kuma hau tũkamenyithio aikari a Gĩtuamba, naguo mũthenya wanyu nĩ mũgathoma kwa Lilian wa Irimũ wa Werũ kana wa Mũcengei. Nao Kĩanjogu nĩ mũgathoma kwa Mĩrĩmbere wa Kĩberi, na kwa Mĩrĩmbere nĩ thutha wa mũkawa ũrĩa wĩtagwo Essence. Ũndũ ũcio ũngĩ, atumia othe kuma desk-inĩ ya Mothers Union, atumia othe nĩ mũrorio mwĩtĩkĩre mũtigwo twarĩkia gĩthomo. Atumia othe please. O ũndũ ũmwe naho kuma desk-inĩ ya Kama, nao Kama members nĩ tũrorio twĩtĩkĩre tũtigwo thutha twarĩkia gĩthomo kwa ndagĩka nyinyi. Senior citizens na inyuĩ nĩ mũramenyithio aramithi ĩno mbere itũ ya Thursday nĩ mũgathoma o mathaa marĩa mũthomaga, mũnyite ũhoro ũcio Thursday senior citizens. Na kuo kuma desk-inĩ ya umisheni, Akristiano nĩ wega kũmũmenyithia ũhoro ũcio wĩkuo mũbango-inĩ, tũthiĩ tũkĩharagĩria nĩ ũndũ ũhoro ũcio no ũraharĩrio. Nĩ tũrĩgĩa na umisheni, nĩ tũrĩmũmenyithia rĩrĩa thikũ icio cirĩharĩrio wega, na tondũ ũndũ ũcio nĩ ũrĩanĩrĩrwo o ũrĩa gwĩkagwo mĩaka ĩrĩa ĩngĩ, nĩ ũndũ nĩ kumaga amisheni kuma nja, Akristiano tũkĩharĩrie kũheana indo citũ, nĩ tũgũrĩũka kũhoywo indo tũheane nĩ ũndũ wa gũtungata wĩra ũcio wa umisheni na amisheni arĩa magakorwo makĩhunjia ũhoro mwega. Tũnyite ũhoro ũcio Akristiano. Maũndũ macio mangĩ mahana ta ũũ: kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũthuri wĩtagwo Francis Mbũgua wa Njoroge kana Guambo. Nĩ gũgũkorwo na ũngania wa mbeca nĩ ũndũ nĩ kũrarĩ na bill ya thibitarĩ ĩrakinyĩte ta ciringi mirioni 1. Gĩkuũ kĩa Francis Mbũgua Njoroge kana Guambo nĩ wa itũũra rĩa Rwaka, maugĩte nĩ harĩa area ya Mĩberethi. Ũngania wa mbeca ũgũkorwo kuo mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma thaa 8. Ũhoro wa mathiko naguo ũrĩanĩrĩrwo thutha-inĩ. Gwĩciria ũngĩthiĩ itũũra rĩu rĩa Mĩberethi nĩ ũndũ matiugĩte ũhoro ũcio ũgũkorwo ha, no ũgĩtware ũteithio wakuo kuo na nĩ megũkena. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ, nakĩo no ũhoro wa nĩ tũrahoywo kũnyitanĩra na family na committee ĩrĩa ĩrabanga ũhoro wa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria kũrĩha bill ya mũthuri wĩtagwo Paul Hudson Kamau kana ithe wa Kagwathi. Paul Hudson Kamau na committee maratũhoya onao tũnyitanĩre nao kana tũkanyitanĩra nao mũthenya wa mweri 1 wa kanana, nĩ Saturday no ĩroka ĩno mbere itũ, kũrĩa ACK St Stephen Thĩmbĩgua kanitha-inĩ kũu kĩharo-inĩ kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8. Onao nĩ mabatarĩtio nĩ mbeca cia ũhoro wa thibitarĩ, na nĩ mbeca nyingĩ ciringi ota mirioni 2.5. Kwoguo ũteithio waku ũnyitanĩre nao na kũmahoera na nĩ magakenera ũteithio waku. Nĩ tũramenyithio ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũthuri ũcio wĩtagwo William Mũnyui wa Kĩrimũ. William Mũnyui wa Kĩrimũ kĩonekire mũthenya wa Kiumia kwarĩ mweri 19 ũyũ wa Mũgwanja mwaka-inĩ oro ũyũ. Mahoya na macakaya makoretwo magĩthiĩ na mbere gwake mũciĩ itũũra rĩa Kagondo, nĩ Kagondo ĩrĩa ya Kĩanda, na marambĩrĩria kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ makarĩkia thaa 1 o cia hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano ĩno mbere itũ mweri 29 ũyũ wa Mũgwanja, na service ya mathiko ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 5. Na Akristiano tũkĩmenya mũthuri ũyũ ararĩ Mũkristiano witũ, ararĩ memba wa Kama,
service ya mathiko yarĩka gũkũ kanitha-inĩ acoke akĩhurũkio gwake mũgũnda kũu itũũra-inĩ rĩa Kagondo. Na nĩ ũndũ wa members a welfare ya Kagondo na Ndenderũ nĩtũramenyithio onake ararĩ mũmemba. Ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ Pastor John Ndirithi wa Buthia. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mwanake ũgwĩtwo Peter Njũgũna wa Wanjikũ. Peter Njũgũna wa Wanjikũ ararĩ mwana wa Jacqueline Wanjikũ na kaguka ka nyina wa Nduati. Nyina wa Nduati nĩ ũrĩa wathamĩire itũũra rĩa Kawaida. Gacũcũ gake kau gagwĩtwo Peter Njũgũna wa Wanjikũ nĩ gakuĩte. Mahoya ũndũ ũmwe na macakaya marathiĩ na mbere gwa cũcũ ũcio wake, na kwao mũciĩ nĩ hakuhĩ na kaburi-inĩ cia Kawaida kũrĩa itũũra rĩa Kawaida. Mũthenya wa mathiko nĩ mweri 5 wa kanana na akahurũkio mbĩrĩra-inĩ cia Lang'ata. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio nĩ Nduati. Twakinyia hau ndĩmũmenyithie ũrĩa twarutire indo citũ mũthenya wa kiumia nĩ ũndũ wa gũtungata wĩra wa Ngai. Mĩhothi itũ yahanaga ta ũũ. Service ya mbere ya thaa ĩmwe, mũhothi wa kwĩyendera ciarĩ ciringi 5,690. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩheanwo ciringi 9,000. Tithe kana gĩcunjĩ gĩa 10 kũgerera pay bill ciarĩ ciringi 500. Naguo mũhothi wa kwĩyendera kũgerera pay bill ciringi 4,400. 2,000 sorry, ciringi 2,400. Ũngĩonganĩrĩria icio ciringi 17,590. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩa kerĩ gĩa Gĩthũngũ nĩ maheanire mũhothi wa kwĩyendera ciringi 10,815 makĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 1,700. Naguo mũhothi wa kwĩyendera kũgerera pay bill ciringi 10,529. Nayo tithe kana gĩcunjĩ gĩa 10 kũgerera pay bill ciringi 3,470. Nacio icio wonganĩrĩria cigoka 26,514. Thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ mĩhothi yahanaga ta ũũ. Mũhothi wa kwĩyendera ciringi 19,460. Gĩcunjĩ gĩa 10 twaheanire ciringi 2,395. Mũhothi wa kwĩyendera kũgerera pay bill kĩheanwo ciringi 2,150. Kwagĩire na tithe 10 kũgerera pay bill ciringi 23,680. Nacio ngatho nĩ gwacokirio ngatho ciringi 6,750. Mũhothi ũcio wa Gĩkũyũ naguo wonganĩrĩria nĩ ciringi 54,435. Ciana citũ cia Sunday school onacio nĩ ciaheanire mũhothi, ikĩruta mũhothi wa ciringi 12,155 cash. Nacio cia kũgerera pay bill makĩheana ciringi 150. Mũhothi wa ciana cia Sunday school naguo wonganĩrĩria nĩ ciringi 12,350. Mũhothi wothe wa mũthenya ũcio wa kiumia ũngĩonganĩrĩria cigũka ciringi 110,000 ciringi 840. Tugakiuga akristiano twĩrutanĩrie na tũtikanoge nĩ gwĩka wega. Wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ. Tũrute wĩra wa Ngai rĩu tũrĩ na hinya na twĩ muoyo, nĩ ũndũ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra na kũu no gũkira. Twĩtĩkĩre tũtungate Ngai na indo citũ na mathaa maitũ. Mwathani amũrathime. Amen. Thank you. Tucoke hũre secretary witũ rũhĩ. Tũrĩ gĩkundi kĩu gĩkũrũgamĩte harĩa thutha gĩtĩkĩre gũka nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo magĩtwĩraga moimĩte kũ. Gĩkundi kĩu kiuma hau thutha gĩkũrũgamĩte gĩũke.
karuri tukite ni undu wa biarere ya wini o ithuothe ni we tukirehire tukugucakaina ru na riu ndi mugedi ndorete ya matine na rwimbo raina ngimugocaga muhonokia na rwimbo no ndiraina ngimugocaga muhonokia tondu ningahotana tondu ningahotana ni hinya wa Jehova munene wa Isao nyitete ni hinya munene wa Isao nerago ndigetoria nerago dewato Jesoka akijera moyo niwe ukaheana Jesoka ate moyo niwe ukaheana tondu ningahotana Elie tondu ningahotana ni hinya wa Jehova munene wa Isao nyitete wa Jehova munene wa Isao nyitete mwathani ni adutire hota uria arutire ciana cia Isiraeli bururi wa ukombo ciana cia Isiraeli kuma bururi wa ukombo tondu ningahenie ngathana tondu ningahotana ni hinya Jehova munene wa Isao nyitete ya wa Jehova munene wa Isao na riu ndi mugedi ndorete ya matine no rwimbo raina ngimugocaga muhonokia no ndiraina ngimugocaga muhonokia tondu nderago ndiwatu Jesoka jera moyo niwe ukaheana akijera moyo niwe ukaheana tondu ningahotana mahorera irohe mwathani arogocwo nĩ hau twakinya na tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũngĩ tũke nyũmba-inĩ yake kĩnuthia thondeka tũnyamũ tũtũ twĩna kamũgambo gatarĩ kega mwathani ũcio akĩrĩ mwĩhokeku gĩkundi kĩu gĩgũkĩte kuma karũri nyina wa wini rũgama na igũrũ nyina wa wini rũgama na igũrũ waigua ndaraigua kĩnuthia mamu wanyu ndaraigua rũgama na igũrũ nyina wa wini kĩnuthia ndaigua nyamũ icio kogeithia andũ nyina wa wini kĩnuthia thondeka macini icio nĩ ithũkire kũu thutha mwathani agocwo rĩngĩ marĩtwa nĩ mĩrĩ wa Njirũ wa Thotho kana nyina wa Arani na ndĩ mũini wa kwaya na nĩ niĩ mami wa wini na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo ndiugaga atĩ ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa ugaga atĩ maica no maya aca njugaga kwĩ mangĩ mega gũkĩra maya na mwathani agocwo na nĩ tũkire na andũ a kwaya no tũtinoka tũrĩa ingĩ tondũ kuma maũndũ gwitũ na Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ nĩwe Ngai mwathani arogocwo o toguo twoiga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twanĩrĩire
Tuigire muthenya wa muthi nituka kugira wini uhoro ukoretwe muhujia witu no kone wathire kahinda no tuikarite no mahinda ma Ngai nimo magiriire akugura tugwika aria matakioete bahasha nimekuoya bahasha people hek nyamwino haha nigetha ruguru tuke tugire wini uhoro tukimugeithagia tukimwiraga bye bye na kiria tukumuhe o mundu rita reke tware raini tigana kaudi na kage oya gaka leu toket hatware raini to matha maitu ni mathiete a Cristiano tukenegana wini na yo kirugame haha nigetha atware raini tuke tukigeithagia wini tukimugagira uhoro ni ekwaria thutha agituhe kigo kia Ngai leu tungiarite raini gaikinya barabara andu tigai gwikururia ni muri twa mwerire tuciumia ithatu thiru ni tukore tukimwira muke ni turoigira wini uhoro kio gaikia kindu giaku kamugeithio gaikara thi kwa no muinage kwa no muinage rwimbo twara raini njega mwe raini mwe njega Ara mangera goikia na thimo namba yake hau screen-ini ara mangera goikia na thimo namba yake ya thimo hau screen-ini 0723 422386 twara raini imwe reke twara raini imwe reke twara raini imwe twara raini imwe twara raini imwe twara raini imwe tafadhali twara raini imwe
yakwa njeru ina riri muingi toria tumbo mamicuthiriirie makiuma thi na wotani muingi ndithiaga ndithiirie waro ngaoyaga ndithiirie waro ngakenaga ndithiirie waro tondu niwe mutongoria wa Maisiraeli maremera Ngai mereirio gitunda gĩtugi makĩremwo nĩgũthiĩ rũgendo tondu matia thĩna kĩonereria ndĩthiaga ndĩthĩinĩ wa roho ngaoyaga ndĩthĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩthĩinĩ wa roho tondu nĩwe mũtongoria wa mahinda rĩrĩ nĩgũcũthĩrĩirio njamba ciothe iria cia Mwathani kĩrũa nyamataita meru makĩroho matakĩhoteka ndĩthiaga ndĩthĩinĩ wa roho ngaoyaga ndĩthĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩthĩinĩ wa roho tondu nĩwe mũtongoria wa Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici ciaheanwo kuma service ya mbere nĩ ũndũ wa gũcokeria ndungata yaku ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa yatungatire gũkũ na rĩu Mwathani tũkĩmũnengera cio Mwathani ithuĩ ituĩke ũteithio kũrĩ we na wĩtĩkĩre Ngai kũrathima guoko guothe gũtambũrũkĩte kũheana indo ici na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩkĩo na rĩkume na ũrathime andũ aku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo tũine ibungo igĩrĩ nĩgetha tũkĩutũrie ũhingũre mũrango ũrĩa people. Tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo rũu twekĩrwo tũine ibungo igĩrĩ nĩgetha tũrie mũhunjia o tũharĩ mũhunjia ũka kũheana kiugo kĩa Ngai. Rwĩmbo namba 50 ici njerũ ici igũrũ 40 niĩ ndĩ mũnyotu mũno gũthiĩ kũnyua maaĩ. Niĩ ndĩ mũnyotu mũno gũthiĩ kũnyua maaĩ ma Jesũ nĩ muoyo wa tene na tene muoyo ũcio wa Jesũ ganyotoke muoyo Tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ngatho tũragũcokeria nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Thengio nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire na watwĩta thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha Ngai tũke tũkũrutĩre magongona tũke tũkũgoce ona tũke tũigue ũrĩa ũkwenda kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwenda kwĩrekereria rungu rwa mathagu maku Ngai nĩgetha waranĩrie na ithuĩ. Reke Ngai ngĩaria kiugo gĩaku Mwathani niĩ nyihe niĩ njagwo ho nowe Ngai ũtuĩke wa kũiguĩka. Twakĩhoya wega waku na twahoya ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Rekei tũikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithiai ũguo okorwo nĩ mũranyona nĩ ngũkena mũno na ngacokeria Ngai ngatho ũrĩa wĩtaga andũ tondũ nĩwe wanjĩtire na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria mũthenya ũyũ. Twanawĩciria mũno na area dean twanabanga no maũndũ magakorwo me maingĩ na okorwo mũtiũĩ strength ĩmwe ya area dean
he is a good administrator. No administrator nĩ kuga atĩa? Nĩoĩ kũiganania maũndũ. Ndarendaga kũmũhũmia na maũndũ maingĩ, nĩkĩo abangire mũthenya ũyũ kinyanĩre ũmũthĩ, nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrarĩ gũthiĩ. Ngĩcokerie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke wa gũka, ona nĩ ũndũ wa kanya gaka ga gũcea kiugo kĩa Ngai. Area Dean wamũkĩre ngatho ciakwa mũno, nĩ tondũ ũtungata wakwa wambĩrĩirie kanitha ũyũ. Ndandĩkirwo rĩa mbere nĩ diocese kuma kanitha ũyũ, onokorwo nĩ ndakĩrĩkagira kuma 2020, ndandĩkirwo kanitha nĩ diocese gũkũ. Na ndandĩkirwo, njugaga ndandĩkirwo na ũhoro mũnene tondũ ndandĩkirwo ndĩ rũtha. Mũthenya ũrĩa ndathire interview, ndaima interview thaa 3, ndathire straight Kenyatta ngĩheo kana. Koguo manyandĩkire ndĩ rũtha. Koguo Area Dean arĩ na kĩhoto gĩa kuga niĩ ndiroya mũndũ wĩ rũtha. Ithe itiguo, no tondũ nĩ arĩ ngoro nene na nĩ arĩ wega mũingĩ, agĩtĩkĩra na ngĩikara mĩeri 3 ngĩcoka ngĩũka na ngĩmũtungata. Koguo nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Area Dean. Nĩ thomaga na nĩ ngoragwo ngĩthoma, ona rĩu no ndĩrathoma ũhoro wa ũhunjia na ũhoro wa ũtungata wa Ngai. Na sponsorship yakwa ya mbere ndaheithirio nĩ Area Dean. Ndiamwĩra nĩ wa magegania, ndarĩ kĩũnũhu kĩa ngoro, ndarĩ kĩnyiria, na nĩ mwendia andũ. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩkwĩre Ngai wa muoyo agwĩke wega Area Dean, ona ũtungata ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa parish ĩno, arĩyo parish yakwa ya mũciĩ. Njuge Ngai wa muoyo agwĩke wega. Nĩngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mami na andũ a Karũri. Mami witũ ndagaga gũkorwo ho handũ hothe ndĩrahũrĩrwo rũhĩ. Ithe ti ũhoro wa magegania? Ithe ndangiugire nĩ andũ a Ndenderu maranjugĩra ũhoro? No handũ hothe ndĩrerwo you have done well, akoragwo ho, nĩ anjĩkagĩra hinya. Na watuĩka mũrata wa mami witũ, ũmenye kaĩ ndũrĩagaga kũmũtwara rĩu okire na kwaya nuthu. Rĩu harĩa megũcemania na Area Dean Margaret nĩekũheana ũhoro. Njokerie andũ a kũrĩa Gĩthima, ndungataga kanitha wa Gĩthima. Tuma na mũthenya mũnene kũu, nĩ tũngĩũkire tũrĩ aingĩ. Na tondũ ndĩramwĩra tũrĩ aingĩ, rĩrĩa tũrĩ aingĩ piũ, tũkoragwo andũ ta 60. Rĩrĩa tũkĩte piũ, koguo kuona atĩ nĩ monekire acio, ndĩrera Ngai nĩ wega mũno. Koguo andũ a Gĩthima nĩ ndĩmwendete na mũrĩ andũ a goro. Ndathiĩ Gĩthima ndakorire tata kũu, sister to my mother, niwe ciarĩ ndĩ wa mother. Koguo kũu ndihutagio. Kũu ndakorire na ngĩrĩtwo wega, na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa ũtungata wa kũu. Tũtungataga na mũtungatĩri wĩtagwo Ishmael mũturi wa Wawerũ, na igire ndĩmũgeithie. Nĩ mwamũkĩra ngeithi? Twakinya hau tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkoretwo nakĩo mweri ũyũ wothe tũgĩthoma na tũkĩruta na tũkĩarĩrio mũno ũhoro wa mazingira, ũhoro wa kũruta wĩra na ũhoro wa kũrora ũrĩa ũgima witũ wa mwĩrĩ ũhana. Koguo kiugo kĩu nĩ gĩkoretwo teithio mũno tondũ nĩkĩo tũtũraga nĩ ũndũ wa environment, tũtũraga nĩ kũruta wĩra, na tũgatũra nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Koguo gĩkoretwo kiugo kĩega, na mwaka ũyũ wothe nĩ tũgĩkoretwo na theme nyingĩ ta ĩrĩa tũrarĩkirie ya kwĩruta na Jona ũrĩa woragĩra ũtungata wa Ngai. Nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũrigagwo harĩa tũrĩ ta andũ kana ta Kristiano. Twathoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 2 ũrĩa Ngai ombire thĩ, ũrĩa aigire mũndũ thĩinĩ wa mũgũnda. Twathoma maũndũ mau mothe, kamũhari ga 15 rĩ, nĩho aheire mũndũ responsibility yake. Amũiga thĩinĩ wa mũgũnda, amwĩrire arorage mũgũnda ũcio. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ aũrorage ti wake,
na hau neho ngwenda turute kĩhunjio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno tũrorage indo cia Ngai, tũrorage irathimo cia Ngai na kĩrĩa gĩothe atũhete. Tukiuga na gĩthũngũ tukuga God owns, I manage. Koguo niĩ nawe tũrĩ aramatitu tutire na ũndũ ũngĩ ti citũ, no mea nĩ twamenyerire ciana citũ, gatuka gakwa, mũgũnda wakwa, na kwanza inyuĩ aciari tondũ nĩ mũrarwara pressure nĩ tondũ wa hau tũrigĩtwo mũno atĩ ti ciaku, ti waku, nĩ cia Ngai. We wĩ mũrori wa indo cia Ngai, we wĩ mũramati wa indo cia Ngai, wĩ mũramati tu, na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Tondũ rĩrĩ akĩiga mũndũ thĩinĩ wa mũgũnda rĩ, akorire already Ngai ombĩte, ithe itiguo. Koguo mũndũ ndokire kũmba, okire kũrora kĩrĩa already Ngai ombĩte. Koguo twĩtangaga tũhũ, tũmenanaga tũhũ, tũrutaga wĩra mũũru, tondũ andũ nĩ marutaga wĩra mũũru, tũhũ wa tũhũ na indo citarĩ citũ. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ ona twetio thĩinĩ wa kanitha tũkenyitĩria, tũgakũnja guoko, tũgĩciria nĩ citũ. Nona tũcĩa tũu twĩ bengi, nona tũbia tũu ũrona twĩ bengi, tamenya ti twaku. Nona kamũgũnda kau ti gaku. Ekei ndĩmũrie tondũ mũrandora ta itaramenya ũrĩa ndĩraiga. Mĩaka igana ĩgũka rĩ, nĩ ũgakorwo kuo guoko igũrũ. Okorwo nĩ ũgakorwo kuo 100 years to come, guoko igũrũ, ona gwakwa gwĩ thĩ. Indo icio ũrauga nĩ ciaku ĩ, nũĩ ũrĩa igakorwo igĩka? Nũĩ igakorwo naũ? Tũtiũĩ. Koguo ndakwĩra nĩ cia Ngai rĩ, njĩtĩkia nĩ cia Ngai. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa John atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩagĩire hatarĩ Ngai. Indo ciothe nĩ cia Ngai. Na Thaburi ya 24 twĩraga the earth is the Lord, thĩ yothe nĩ ya Ngai, na kĩrĩa gĩkuo na andũ arĩa mekuo nĩ ya Ngai. Tugacoka tugathoma Hagai tukaiga silver and gold belongs to God. Atĩ thahabu na fedha nĩ ciao. Tukiugaga twĩna kĩ? Twĩtĩaga na kĩ? Ũrarwara pressure nĩ ũndũ wa kĩ? Atĩ nĩ ũndũ wa indo. Ũrarwara ũgatitikania mĩrigo mĩritũ. Turathomaga ũhoro wa kũrora ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũrarwara nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa indo citarĩ ciaku. Indo ciothe nĩ cia Ngai. Indo ciothe cirĩ kuo na iria ikagĩa nĩ cia Ngai. Na no eke ũrĩa angĩenda gwĩka nacio. No eke ũrĩa angĩenda gwĩka nacio. Nĩ ngwenda twĩrute maũndũ mũgwanja marĩa monanagia we wĩ mũramati mwega. Koguo ngĩrĩkia indo icio mũgwanja wĩthime. Ũrore kana we wĩ kĩ? Mũramati mwega. Ũndũ wa mbere nĩ ũcio ngũmwĩraga atĩ mũramati mwega nĩoĩ kana nĩ atambũraga atĩ nĩ Ngai uheanaga, kana indo ciothe nĩ cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ mũramati mwega nĩ arekereirie maũndũ mothe tondũ nĩoĩ nĩ Ngai uheanaga. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo, ona hinya ũcio wa gũthũkũma. Ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ, tikĩo ũngĩmenya tikĩo. Niĩ nderetwo nĩ mami na niĩ nĩ kĩhinganda kĩa maitũ, na mami itũ atũrerire na gũthiĩ marigiti na nĩ okĩraga tene. Nĩ mokĩraga thaa 9:30 nĩgetha agĩre mĩrigo athiĩ akendie. Ndiũĩ kana wanakorwo Nairobi rũcinĩ rwa tene ũcemanie na andũ already magũrire magĩcoka. Ũrenda kũnjĩra andũ acio matirĩ na kĩo? Mena kĩo. Kũrĩ andũ marutaga mawĩra maritũ, kũrĩ andũ metungumanagia, no matirĩ na kĩrĩa we wĩ nakĩo. Koguo ti kĩo. Ngwĩraga andũ arĩa anini atĩrĩrĩ, ti gĩthomo. Tondũ rĩrĩ maratathi mau wĩna mũrĩ, kana maratathi mau ciana ciaku cina mũrĩ, nĩ andũ igana mena maratathi ta mau. Ithe ti aingĩ, no matirĩ mawĩra. Koguo kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo nĩ kĩa Ngai. Bwana Yesu asifiwe.
Ũndũ wa kerĩ wa mũramati mwega nĩ atambũraga iheo cia Ngai na nĩ arutithagia iheo cia Ngai wĩra kũgocithia Ngai. Iheo icio hetwo kũrĩ andũ aingĩ tuinaga tukauga atĩrĩrĩ, maugaga matirĩ iheo. Wamwĩra eke ũndũ, he mũndũ ũmwe nderire anyiti andũ ũgeni akĩũra akĩũra piũ, tondũ we rĩngĩ erora onire kĩ ndaiganĩte kana ndangĩhota kwaria mbere ya andũ. No kũrĩ andũ mena iheo, no iheo icio matihũthĩraga kũgocithia Ngai. Kwĩ mũndũ ũngĩina, kwĩ mũndũ ũngĩruta wĩra mũnene wa Ngai, no ndarutithagia wĩra ũcio, ndarutithagia iheo icio wĩra. Rekei tũrutithie iheo citũ nĩgetha tũtuĩke aramati ega. Ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ commitment. Ndiũ ingĩta commitment na Gĩkũyũ atĩa? Mũndũ wa Nyĩrĩ. Kwĩheana. Kwĩheana. Tũkwĩkaga analysis ya gĩthomo kĩa mbere na gĩa kerĩ, gĩkĩ gĩa gatatũ tũtinahutia. No tũkugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mokaga service ĩyo ya thaa ĩmwe nĩ andũ meheanĩte na njĩra nene. Tondũ mũndũ agĩũka service thaa ĩmwe okĩrire thaa cigana? Ithe ndokĩrire 5:30 thinacara hau. Koguo ũcio nĩ mũndũ wĩheanĩte mũno thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai. Ũcio nĩ mũndũ wĩkĩrĩire mũno ũhoro ũcio wa gũka gũcemania na Ngai wake. Rĩu tũkwĩraga andũ a gĩthomo gĩa kerĩ atĩrĩrĩ, o matirĩ na kĩgwatio, tondũ wakamũira aya macoke, aya marĩ o toro. Ithe itiguo. Koguo rĩ, tũgarũrania ithomo icio cierĩ, twacoka twathiĩ mĩena ya maruta, twamaka mũno. Twarora marutire mbeca cigana kiumia, na to mũthĩ tũkũmatarĩte tũkona nĩ andũ 26, mauma andũ 26. No gĩthomo gĩa kerĩ nĩ gĩkĩragia andũ 200. Koguo mekĩ? Me double, ona me maita 10. Ndĩtiguo? Maita 10 arĩa marutĩte 5, aya marutire 20 hau ũguo. Koguo nĩ kũmaanisha atĩa? Ũngĩmahe mũndũ mararuta mbia cigana? Mbeca nini mũno. Nĩ twanyitĩirie Ngai na kaindo nĩ ciake. Nĩ ta ũrĩa ũngĩkombora nyũmba ona njega iria irakwo rĩu, nyũmba thaka, ona ũkombore mĩaka 20, nyũmba ĩyo nĩ ĩgatuĩka yaku? Nyũmba ĩyo nĩ ĩgatuĩka yaku? Aca, ũguo nĩguo tũhana. Kana wandĩkwo kũndũ wĩra ũheo ngari, ona ũngĩtũra ũthiaga na ngari ĩyo, mũthenya ũmwe no ũkerwo igĩrĩra cabike. Ithuĩ tũrĩ aramati tu a indo cia Ngai. Ithuĩ tũrĩ aramati tu a mĩĩrĩ, ona mĩĩrĩ ĩno nĩ ya Ngai, mathaa nĩ ma Ngai, ciana nĩ cia Ngai, kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo nĩ kĩa Ngai. Koguo rĩrĩa tũretio, rekei tũtige kũnoga, rekei tũtige ciĩgwatio. Ngũthekagia ĩrĩa ndĩ ngamwĩra ngwetereire ngore itĩ iria cia gũthiũrũrũka gũkũ. Ithe tiguo tũigĩte atĩ tũrekĩra itĩ iria cia thieta? Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩoneki. Itiguo vice chair? Tũigĩte atĩ twarĩkia rĩu tũgwĩkĩra itĩ icio, imwe cia redi, ingĩ cia blue. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩoneki, no nĩ mwanogire. Mwarĩkia mũkĩiganĩra. Twahingũrĩrwo kanitha tũkĩona ta twakinyire, no kazi bado. Ithe itiguo? Ithe tũtikenda ciana cia ciana citũ igatũra gũkũ. Ndĩmwĩraga kĩrĩa wahanda nĩkĩo kagetha, na kũigithia kwa Ngai ti ta kũigithia kũndũ kũngĩ, tondũ nĩ ũgakena. Aciari arĩa mena ciana itarĩ na ũngai mũingĩ nĩ marĩ kĩeha kĩnene. Aciari arĩa ciana ciao itathiaga kanitha nĩ njũĩ ũrĩa mũiguaga, na nĩ harĩ ruo, tondũ nĩ ũramenya mwana ũyũ tugaga asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Ũmenyaga mwana ũcio ararutwo kĩrĩra kĩngĩ no ti kĩrĩra kĩa Ngai. Koguo rĩrĩa tũraigithia thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, reke tũtikanoge.
reke twĩtũme, reke tũrute wĩra tũtekũnoga, tondũ kwĩ hĩndĩ ũtakahota ona gũka kanitha. Ithe tũtiheagĩra akũrũ kũrĩa mĩciĩ gĩathĩ, ena wendo, mwathiĩ akaina rwĩmbo akenete, tondũ ona nderĩga kũigua kũndũ rwĩmbo rũrainwo. Koguo ihinda rĩrĩ wĩnarĩo rĩa gũtungata, ndũkane kwaga gũtungata na ngoro yaku yothe na indo ciaku ciothe. Ũndũ ũngĩ wa kana nĩ trustworthiness, kwĩhokeka. Tũrute wĩra kana tũramate indo cia Ngai na kwĩhokeka kũnene mũno. Andũ manacukĩrwo maũndũ maingĩ, ona kanitha-inĩ andũ manacukwo atĩ nĩ maiyaga mbia cia Ngai. Andũ manacukĩrwo maũndũ maingĩ mũno ma kwaga kwĩhokeka. Andũ manandĩkwo mawĩra magathi makaiya. Andũ matarehokeka. Andũ maneka maũndũ moru piũ na atĩ ehokeirwo kĩndũ kĩu. Ũngĩ akehokerwo ciana akaga kũrera. Andũ managa kwĩhokeka. Rekei twĩhokeke thĩinĩ wa wĩra wa Ngai, tũkĩmenyaga atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũkarũgama mbere ya Ngai, na nĩ ũkorio mathaa marĩa ndakũheire rĩ, wekire atĩa? Mũtumia ndakũheire rĩ, wekire atĩa nake? Mũthuri ndakũheire rĩ, warorire atĩa? Indo nyingĩ ndakũrathimire nacio. Nĩ ũkarũgama mbere ya Ngai and give an account ya ũrĩa wekire. Amwe nĩ magaconoka. Onokorwo nĩ ũgakorwo na muoyo wa tene na tene, twĩragwo nĩ kũrĩ thũmbĩ. Ithe tũtiĩragwo ũguo? Na ingĩ nĩ ikagema mũno nĩ ũndũ wa mawĩra, na tugaga atĩ wĩra wa mũndũ nĩ ũkamuma thutha. Kũrĩ irathimo nyingĩ ndĩagĩra ta cia ũtungata nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũtumia ũrĩa. Niĩ ndainaga kwaya ndĩkana, tondũ nĩ ndakĩmabuataga sister yakwa arĩ wa kwaya, ngamabuata. Koguo nĩ ndĩagĩra ũhoro wa ũtungata kuma kũrĩ aciari. Koguo ciĩko ciaku na kĩrĩa wĩkaga nĩ gĩgakuma thutha, na tũtikanindi kwĩrwo mũndũ watungatire. Ona ũngĩthiĩ mũciĩ wa ndungata nĩ ũrĩ tofauti mũno na mũciĩ ũtatungatagwo Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Koguo rĩrĩa wĩna kanya ga gũtungata, rĩrĩa wĩna kanya ga kũina kwaya-inĩ, rĩrĩa wĩna kanya ga gũtuĩka mũthuri wa kanitha, ga gũtungata matha, twĩke ũguo na wĩhokeku mũingĩ, tũkĩmenyaga atĩ nĩ tũkarũgama gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai na nĩ tũgacokia ciũria. Ũndũ wa gatano nĩ kũmenyerera, diligence, ũmenyereri. Ndũgekage wĩra wa Ngai, ndũkarorage maũndũ ma Ngai carelessly. Ngũheanaga karũgano ka mũndũ ũrandĩkĩte thĩinĩ wa TikTok, akandĩka ũrĩa aiguire ũru atĩ tondũ aingĩrire ngari, handũ ha kũrĩhio 50 arĩhio 200. Arakĩandĩka maũndũ moru arandĩka hau. Aracoka arauga atĩrĩrĩ, no ndinaigua ũru mũno tondũ ngiuma ngari ĩyo ndigire ndatarũranga itĩ cia ngari ĩyo. Ndikĩũĩ kana ararĩ na kanyũi. No nĩ ũrona mũndũ ũcio makanga akiuma na mahĩtia. No we mũkristiano watarũranga ngari ene itĩ ciake. Wagĩa ngoro ĩyo ya ũru nĩkĩ? Wagĩa ngoro ya kwĩrĩhĩria nĩkĩ? Twĩragwo Ngai nĩwe ũtuaga cira. Ithe tiguo? Tokorwo makanga ũcio maitho-inĩ ma Ngai ndararĩ na cira, no we tondũ weka ũru ũkĩmenyaga nĩ ũru ũreka, nĩ ũkacirithio nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Rekei twĩrute gwĩka wega na kũramata indo cia Ngai with a lot of diligence. Ũmenyereri. Ngari ĩyo wandĩkĩtwo, menyerera. Kawĩra kau wandĩkĩtwo, menyerera. Ithuĩ ndungata cia Ngai twĩtĩtwo tũmenyerere, nĩ tondũ o mũndũ nĩ akorio nĩ Ngai ũrĩa ekire na kĩrĩa amũhete. Ũndũ wa gatandatũ
wa mũndũ ũcio mwega ũramataga indo wega nĩ atĩ mũndũ ũcio nĩ mũhoi. Mũndũ ũcio nĩ amathaga kĩrĩra kuma kwĩ Ngai. Tondũ tũiga atĩrĩrĩ, indo ciothe nĩ ciake. Koguo ona ũrĩa ũkũhũthĩra indo icio nĩ ũgũbatara ũũgĩ mũingĩ kuma kwĩ Ngai. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu tũthomaga James chapter 1, tũkathoma tũkerwo ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ-rĩ nĩ ahoe, nĩ ekũheo. Koguo nĩ tũhoyage maũndũ marĩa tũrona tũnyihanyihĩirwo nĩmo, tondũ tũkĩrĩ o andũ, no twĩhagia, no tũrĩ ũhũthũ witũ, no rekei tũhoyage mũno. Twĩragwo tũhoe mahinda-inĩ marĩ mothe, atĩ tũtikamakage nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no kũgerera mahoya na gũcokia ngatho tũmenyithagie Ngai mabataro maitũ. Thĩinĩ wa ũramati, rekei tũtuĩke andũ a gwĩtũma thĩinĩ wa mahoya, andũ a gwĩtũma thĩinĩ wa kwĩhinga, tondũ kũrĩ hĩndĩ arutwo a Jesũ mathiĩte kũruta ndaimono ikĩrega kuma, makĩrwo ti ciothe ciumaga ona mahoya na kũingatwo, kwĩ ingĩ cia kwĩhinga. Koguo rekei twĩtũme thĩinĩ wa kũhoya na kũhoera family. Ndĩrarĩ handũ andũ marahoyagĩra bũrũri, na nginya tũrahingũria maitho tũigue ũrĩa araiga, tondũ we arahoyagĩra UDA, arahoera Gachagua, ndĩtagũtarĩ thirikari ĩngĩ, ũguo nĩguo Agĩkũyũ tũhana. Nĩ ithuĩ twaingĩririe thirikari ĩno, na nĩ twahoyaga, nĩ ndirikanaga mũno twarĩ mahoya-inĩ. Koguo tũthiĩ na mbere kũmĩhoera, tondũ ihinda rĩao rĩa kuma kana rĩa kwehera rĩakinya, no mageka atĩa? No makehera. No ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũmahoera, tũthiĩ na mbere. Ũcio nĩguo wĩra wa mũkristiano, ti gũteta, ti gũikia ciugo kũrĩa social media. Rekei tũmahoere nĩgetha ihinda rĩao rĩakinya rĩa gũthiĩ, magathiĩ matũtigĩre bũrũri witũ in one piece. Thĩinĩ wa Jeremia twĩragwo tũhoyagĩre matũũra marĩa tũtũũraga thĩinĩ wamo, atĩ magacĩra ona ithuĩ nĩ tũkũgacĩra. Koguo tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri, na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Ũndũ wa mũico nĩ atĩ mũndũ ũcio mũramati, mũndũ ũcio wĩkaga wega, ũroraga indo cia Ngai wega, nĩ atongoragio nĩ Roho, kana ũrĩa tũngiuga they are action oriented. Nĩ andũ mendaga kuona maũndũ magĩkĩka, maũndũ mega, ti andũ a kwĩrorera, tondũ nĩ tũrĩ andũ aingĩ meroragĩra atĩ ũtungata ũcio nĩ wa ng'ania, maũndũ mau mekagwo nĩ ang'ania. Andũ aingĩ matarĩ mũrigo wa kũrora na kũramata indo cia Ngai. Rekei tũrute wĩra wa Ngai, tondũ nĩ atũhete kanya kau, agatũhe muoyo, agatũrathima. Njĩraga andũ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩmwe wagĩrĩire gũcokeria Ngai ngatho. Tũrarĩ na mũrwaru kũrĩa KU recently, na ndakwĩra ũngĩingĩra unit ĩyo ya cancer, ũngĩũkagĩra ũgacokeria Ngai ngatho maita 100. Warora ruo, ũrona mũthuri akĩrĩra maithori nĩ ruo. Rekei tũkenere ũgima mwega wa mwĩrĩ, atĩ ona ũngĩaga maũndũ mangĩ, ona ũngĩaga maũndũ mangĩ manene, wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũcokagĩrie Ngai ngatho. Tũtuĩke aramati ega a irathimo cia Ngai, twĩhokeke, tũrute wĩra na kĩo, twende Ngai, tũmũthiĩre, nake nĩ arĩtũthiagĩra. Twĩtũme thĩinĩ wa ũtungata wake, na ithuĩ irathimo no tũrĩcionaga. Tũtuĩke aramati, nĩ kũramata, ti ciaku, nĩ cia Ngai. Ciana ti ciaku, nĩ cia Ngai. Cia kũrema, nengera Ngai. Maũndũ ma kũritũhĩra ti maku, nengera Ngai. Ndũkarware nĩ ũndũ wa indo, ndũkarware nĩ ũndũ wa ciana. Ithuĩ tũrĩ tu aramati a wĩra wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza, ũguo nĩ kuuga
Ndinyakana woti wakwa ni mwathi wakwa tie korone hinya wakwa mwene ndigekinya uginyete nikane byani nebeneza nekodero igane we hinya wakwa tithero mwathani we hinya witu na mwathani ucio atureketi nigetha tutuike aramati a indo ciake ina ithu tutwarithie indo icio wira wake na mbere ucio wa umbi na wihokeku nake Ngai ni ari turathimaga thengio muhunjia wini guturirikane cigone ne uguo riu tukurugama na iguru nigetha tuheane mihothi itu ya kwiyendera tukiina rwimbo ru twekerirwo rwimbo namba 367 ici njeru cio gutire nguru ona ine wendo tari atia turugame na iguru ona ine wendo tari atia Ngai witu twendete naguo twatwikire ciana cia Ngai ne wa magegania mwathani ukiaria kere Ngai wakwa igekwa na marudurudu nigetha nyone wega baba oronio ndiriragiria turiageria wetu nigukumurayo wariwa nigusharia ithuĩ sharagia bururio ria witu kiumbe hutia ringi keriwe Ngai wakwa ndigekwa na marudurudu nigetha nyone wega baba bururio ria ndiriragiria ikuramenyithanio uria gugaikara thutha-ini no nĩ njũĩ aguũranĩrio tukahanana nake Jesu hutia rĩngĩ Ngai wakwa ndigekwa na marudurudu nigetha nyone ni bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria gũkahana atĩa kũu igũrũ Jesu akĩoya kanitha wake gĩkeno gĩkaira ta mbura tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire hutia rĩngĩ Ngai wakwa ndigekwa na marudurudu nigetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria mũndũ akarĩhwo wĩra wake ĩnĩ ũrĩa wothe twaiarutaga gĩkeno gakena ta njata tũkĩona ũrĩa watũkwĩrĩire hutia rĩngĩ Ngai wakwa ndigekwo na marudurudu nigetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa wĩitũkĩria hutia rĩake rĩwe Ngai wakwa ndigekwo na marudurudu nigetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria thengio Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ithuĩ tũrĩ aramati a indo ciaku na thengio Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera indo ciaku ici nĩ nini mũno mwathani iria twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha irute wĩra waku nĩ twagũthaitha Ngai wa kĩrĩkanĩro ũtuĩke wa gũcitheria na gũciamũra nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku mwathani wĩra wothe wa ngoma ũtuĩke wa kũhotwo na wĩra waku mwathani ũtuĩke wa kũrũgama na kwĩhanda wega rĩu Ngai mwene hinya wothe ũheanaga hinya wa gũthondeka ũtonga twahoya kuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ atĩ hinya ũcio ũgĩe hamwe na ithuĩ
nigetha tukiumagara na tugithie mawira-ini maitu tugie na indo tondu ni wendo waku Ngai wa kirikaniro tugie na indo twakiaria kirathimo iguru ya umwe witu iguru wa mawira maitu iguru wa micii itu iguru wa kiria giothe gitanitio hamwe na ithui ni undu wa ugoci wa ritwa riaku itikira gutuhingiria macio Ngai ni undu wa ritwa riaku Jesu Kristo o ucio ari we mwathi witu amen. Turie church warden nigetha okiacokeria andu a ngatho ni undu wa kugira Wini uhoro ona agicokia akiugire Wini uhoro akimwira agithio wega. Thank you Elia Dean no ndo kamwe kau wahe gwete ucio icio nyinyi wa gweta na njira ingi kwatha Ngai muno makiria ni undu wa Kristiano kuonania wendani munene he Wini ni muri atutungatite na wendo munene muno na ni muigua mahunjio make makoragwo me first class niguo tugaga ne hunjagia to the point na daumaga nja ya uhoro uria enaguo twakimucokeria ngatho inyuothe a Kristiano wa guku ona acio mekumurehete muigue ni mweka giko kia goro muno na Ngai witu amwekage uguo mahinda maingi ria mwathi kundu o kuria mwathie mukahingia wendi wanyu na wendi wa mundu ucio. Kristiano thengio no twage kugo cia kuga ni undu numuonania wendani ndigo cia he mundu tano imira no imira na wendo uria ahetwo ni Ngai na aimira na kiria ahetwo ni Ngai nigetha acokie ngatho kiria ukuona cokia ngatho tondu waheo na wendo. Wini ni wega o ringi ni gwitikira gukiririria turakuigite muno ni turagia nawe no ngikwira muthenya no ugakinyana ni wagikinya koguo Ngai twaheo goci ni undu uhoro ucio kiumbe tukiuge atia tuge kurwagira gwitu na gwake Ngai amurathime ni undu wa gwika giko kiu tungatiri. Thank you once again. Ni uhoro mwega na wa gikeno guturanagia na Jesu ni kirathimo kiingi na thayu guturanagia hamwe nake niĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Rĩu nĩ rĩihwa ritũ tũikarage moko-inĩ ma Ngai o rĩngĩ na nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ ũguo tweka tukwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ ona Wini gũkirĩrĩria tukahoya Ngai agwike wega ona kũra atungata na kuria kũngĩ ũrĩthiĩ no ririkane gũkũ nĩkuo mũciĩ ite icio igĩkĩrwo ona gĩaku gĩgakorwo kĩho. Mwathani arogocwo Ngai akĩtũrathime na atwĩke wega atwe kiumia kĩega na tũkĩingĩra mweri wa kanana tũcokere tũgoce Ngai tukĩrĩkia mweri ũyũ twaririkanio wega ithuĩ na indo citũ tũrĩ a Ngai tũthiĩ tũkĩhoyaga Ngai atwe wega wake tũkĩcoka kũingĩra mweri-inĩ ũcio wa kanana uria tũgũkorwo tũgĩtongoria ibuku rĩa Zefania 2 na rĩo ratũririkania atĩ tũcokerere Ngai ehia macokerere Ngai ni mweri wa gũcaria andũ na kwĩra andũ macoke ngwatanĩro Ngai. Ngai akĩmũrathime amwĩke wega na thengio nĩ gũkirĩrĩria rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ twakwamba rĩtwa kwa nĩ wagĩrĩire tondũ we nowe Ngai ũtacenjagia ira ũmũthĩ na rũciũ na wĩ Ngai mwĩhokeku.
Twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ nĩ wakorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, kuma rũcinĩ rĩrĩa tũkire thaa 1, arĩa moka thaa 3, ona arĩa moka thaa 5, na rĩu Mwathani twarĩkanĩria hamwe. Na thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũtungata wothe twatungata. Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ tweka ũtanagũkenia Ngai ũtũrekere, ũrĩa tweka wa gũkenia ngumo no gũcigũcokere. Kĩrathimo kĩgĩe igũrũ ritũ. Rĩu gĩtue moko-inĩ maku, nĩgetha rĩu Mwathani ũtũkoretwo ũgĩtũririkania atĩ mwaka wa tũmakĩria hotani. Ngai wa nĩ ũndũ nĩ watũririkania ithuĩ na indo ciaku, indo iria twĩ nacio nĩ ciaku Mwathani. Na kuo Ngai ithe witũ tũtikwĩira Ngai, na nĩ tũgwĩtĩkĩra Ngai, nĩ tũgwathĩkĩra, na nĩ tũkuma tũrĩ ahotani mwaka ũyũ wa 2026. Mibango itũ na mawĩra maitũ na meriria maitũ na biashara citũ igũthiĩ kĩgacagĩra, twamenya atĩ we Ngai nĩwe ũtũtongoretie, na twakuma thutha tũrĩ makĩria ma toria. Gĩtue moko-inĩ maku tũkĩnina mweri ũyũ, na gĩtũtonyie mweri wa 8, tũgĩũka mũthenya wa kiumia tũgoka mweri wa 8. Ngai twakũhoya tũteithie gũikara wega, ngĩtwamaneana ũrĩa othe arũaru tũĩ, amwe kanitha ome mathibitarĩ, ona angĩ me mĩciĩ Mwathani, ona tũkĩririkana acio matigĩtwo nĩ endwa wao. Ngai ona ũramahoreria no meke wega na acio mahonie, tũngĩkamona macokete nyũmba-inĩ yaku no tũgaũcokeria ngatho. Makĩria ma ũguo tũhonie ngoro citũ nĩgetha tũkwende na tũgũkumie, na tũtũre tũrĩ aku nginya gũkua gwitũ. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũcio twamũneana. Ngai ũcio aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai ũcio aromũtongoria mũkimara mũgĩcoka, Ngai ũcio arotũre Ngai wanyu. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kĩrotũra na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ